na ilinde Kenya. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi. Ni hongera kwa kuweka miundo msingi na hata mazingira bora ili wafanyakazi wetu waweze kuendelea. Nitaomba sote sasa tusimame wima, walio na kofia ambazo si rasmi tuweze kuzitoa ili tumalize kwa wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kenya tunapomaliza sherehe ya leo, tukiongozwa na bendi yetu ya askari wetu wa utawala na kwaya za muungano. Wimbo wa taifa. Shukrani za dhati, na niombe viongozi wetu kwenye jukwaa rasmi tuwe watulivu anapoondoka Mheshimiwa Rais. Tutulie tafadhali, tumpe nafasi Mheshimiwa Rais kuondoka, bendi wakiendelea na muziki. Tafadhali wale wako kwenye jukwaa tutulie tafadhali, tumpe nafasi Mheshimiwa Rais kuondoka. Tutulie tafadhali, wale wako kwenye jukwaa la rasmi tafadhali tutulie, Mheshimiwa Rais aweze kuondoka, tumpe nafasi. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kushiriki nasi na hata zile ahadi ambazo umetupa na utendakazi wako. Tumpongeze anapoondoka Mheshimiwa Rais kwa makofi tafadhali, kwa kazi nzuri ambayo anafanya kwa ajili ya watendakazi. Asante sana. Tuwe na Jumapili njema, tuwe na Labor Day njema. Mabura ma mirongo itano na mugwanja ma thiguku ya aruti a wira guothe thi ngima na guku bururi-ini muthenya wa inikirira o wega kiharo-ini kia Nyayo guku muci munene wa Nairobi, kuria mabura maya makorwo magitafanio. Mabura ma umuthi matakuya ihinda iraya thutha wa ikundi itiganite gukorwo ikionania maundu matiganite thiini wa kiharo giki na gucoka kunyita itemi thiini wa ndereti ya bata iria yakorwo igitongorio ni President Uhuru Kenyatta, oro hamwe na mwandiki munene wa kiama gĩa gũtetera aruti a wĩra Kotu Francis Aturi, na maũndũ maingĩ makorwo makĩarĩrĩrio mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ marĩa maraguna bũrũri, marĩa maraguna aruti a wĩra, ona ningĩ ũteti wakorwo ũgĩkindĩrwo na njĩra nene. Tuna mwandĩki witũ wa mohoro onake gũkũ Kate Muthoni wa kĩigura ndereti ngima aruti a wĩra magũkĩte merĩgĩrĩire gũkorwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria kuma kũrĩ President Uhuru Kenyatta, makĩria ndũmĩrĩri cia mwĩhoko. Nĩtũigua President nĩagweta maũndũ maingĩ megiĩ ũritũ wa mũtũrĩre, auga nĩ makũrĩ na ũritũ wa mũtũrĩre, na auga to tu bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩ na ũritũ wa mũtũrĩre, na akĩgweta auga atĩ thirikari nĩgeretie na arĩ gũkorwo ĩgĩũkĩrĩria a Kenya kumana na ũritũ ũyũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũkoretwo ũkĩgia andũ aingĩ. Auga mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie andũ gũkorwo marĩ na ũritũ wa mũtũrĩre. Agweta auga atĩ no thirikari nĩ yaĩkĩrire mũtaratara wa mbeũ njĩthĩ wa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ, kũrĩa makĩria ma ikundi 128 ciathondekirwo kumana na kĩgĩna gĩkĩ kĩa NYS, na nĩu nĩ maramũkĩra ngombo itiganĩte. Auga atĩ kĩmera-inĩ o gĩkĩ gĩa COVID-19 nĩ kwagĩire na mawĩra maingĩ marĩa mathondekirwo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa andũ magerire, nĩ matuĩkire creative na magĩkorwo gũthondeka mawĩra matiganĩte megemeire kwĩhatũra. Auga bara ya Ukraine, ũhoro wa thogora maguta kwambatĩra, nĩ maũndũ maingĩ mũno Kate akorwo akĩendereria hihi mangĩ marĩa megiĩ kũguna aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Na makeria hau ha
maguta Kareithi ni kiria ndaigua ni ati president ni araruta mukana kuri endia maguta kana ene kambuni ici cia kwendia maguta aria marerikana makoretwo magithi kwendia maguta na nja wa bururi. President akahinyiriria akiuga ati maguta maguko bururi ni magirirwo kuguna andu aguko na koguo andu othe magirirwo gukorwo mari muhari wa mbere wa kumenyerera a Kenya no tiguthi kwenderia mabũrũri ma nanja na gutiga bũrũri wa guku uri na mathina ta maria makoretwo makionekana kwa ihinda. Na oho undu uria gwiciria aruti wira maguthie makirahagira muthenya wa umuthi ni kumana na undu ucio president arikiriria akiandirira kuga ati kwambiriria muthenya wa umuthi ni akwenda mishara ya aruti wira irorwo na yongererwo kuona ati nio makoretwo muhari wa mbere wa guthondeka bũrũri witu gwaka bũrũri witu na kwambatiria utonga wa bũrũri kuria oho augite ona mawira ma miako ya farafara mawira ma miako tero tonete ya super highway na ke mafarafara maria makoretwo magiakwa maria macenjetie uthio wa bũrũri ni aruti a wira ya makoretwo makiruta wira ucio niguo gutigira ati wira ucio ni wakinyandirio na koguo nikio aiga ati aruti wira aguku thirikari aruti wira aguku bũrũri-inde marorwo na mishara yao yongererwo na gicunji ya 12 harĩ 100 na koguo ni undu gwiciria aruti wira aria magwikinyetie muthenya wa umuthi maguthi makirahagira makiuga president wao akirekereria ndumiriri yake ya muthia ya igongona ta president mbere ya eherete mweri wa kanana ni magutura meragira ati president Uhuru ni amateithiririe kumongerera mishara yao noho ona atwali mbere ya hau ya president anirire atoli ni akuonekana akiuria president ututeithiririe niguo na ithu tukorwo tuki nda representation kana tukorwo na andu maraturugamirira kuria ta ruhonge rwa NSSF NHIF na no nyende Kareithi tutaririe uhoro ucio makiria wa atoli akiuria makoro na andu makumarugamirira ndwaigua ni uhoro wa Makate mundu gwitwo mwandiki munene wake magia kotunia ni athingiriria muno uhoro wigie maundu kana maundu maria makoretwo makigia muruti wa wira makiria kuma murimu wa COVID-19 wigire guku bururi-ini makoro makirorwo weru kuona ati aingi ona ni makoretwo makiri hau na mbeca cia NHIF no makoretwo makigia na githina kiingi gukorwo makiamukira urigiti thiini wa thibitari itiganite ni areririe uhoro wa magoti maria thirikari yateithiririe gukorwo magikuru hanini nigetha kuhuthahuthiria a Kenya murigo na ona president Uhuru Kenyatta ni agweta atiri auga ati ona gutuika kwina uritu wa muturire na maguta ona gukorwo ona mabateire inegene riri riothe riuma kuri a Kenya litibati gukorwo rikierekerio kuri we andu matambite guthuthuria mamenye kihumo kia uhoro kiumire ku agweta bara cia Ukraine agweta uhoro wigie thoko icio agweta haha cia andu aria mendagia maguta gukorwo makierekeria maguta mananja oria a Kenya manyitanire nigetha uhoro uyu ukorwo githene giki ikorwo gikiherio guku bururi-ini thengi uguo Kate ni ukuriri kana ona dereti ona egie uteti ni ingira na njira nene muno thiini wa gikaro kini kana thiini wa ukungwiri wa muthenya wa umuthi na ni ukuigona aturi ni auga ati president Uhuru Kenyatta no munini ti mukuru gukorwo atakurio mawaitha kana gukorwo atakurio utarani wigie bururi Uhuru wake gweta auga na ni agweta tabarira iria agikite iria itithiririo ni kio kia aruti a wira ta wakiwa barabara ya expressway ire yumite mwena wa Waiyaki ithite ginya guku mwena wa JKA na akigweta auga ati ire tihinda ria gukorwo ateti magikanirie mahiga iguru rigie kiria kiagite gukinyanira tondu we ni kuinikiriria wira na agweta auga aria maramuikiri mahiga ri ni ihinda mabati guka macokanirire mateithiririe a Kenya ihinda riri magomirwo ni uritu wa muturire Kate na oho president ni acokeria ngatho na gikiro kinene andu aruti wira aria makoretwo makiruta wira nja wa bururi no makoretwo makiruta nja wa bururi no magatuma profit yao guku bururi-ini akiuga atiriria aingirire wathani-ini aruti wira aya anja wa bururi marehagira bururi muigana wa ciringi bilioni 117 no ihinda-ini riri muigana no hotete ukongerereka ugakinya ginya bilioni 375 undu uria augite ati ni undu wa kwirahirwo kona ona thekia wa gukorwo ati maratafaniria biashara ciao nja wa bururi no makoretwo makiguna bururi wa guku na nikio raiga ati honge itiganite cia kurugamirira aruti wira makorwo onao makiririkana acio meja wa bururi kuona onao ni mari na uguni guku na koguo mwihoko ria aruti wira ingi magukoretwo magiukana guku ni maguthi ati ni mahingirio maundu mamwe tondu nitona maundu maingi makiaririria o hamwe na maundu ma aruti wira kurorwo makarorwo wira-ini niguo gutigira matirahinyirirwo ni aruti wira ao kuria onacio kambuni cia andu kiumbe moritio atiriri onao matigirire ati ni mararora aruti wira wao niguo gutigira gutiri mundu ugukorwo ukiheo tuge mathaa maingi ma kuruta wira maundu ta mau na koguo ni maundu maingi meyumiria muthenya wa umuthi
Ketuna ningi ndaigua president ni athingiriri na gweta auga ati ona gutuika ni kurare na uritu wa COVID-19 thirikari kana honge cia thirikari itiahotire gubuta mundu ona umwe wao uri rutaga wira ku na otogu agweta acokereria auga honge cia andu kiumbe ibati gukorwo ikiyukia kaundu kau no korwo ni marari na uritu munene tondu maruru ma murimu ni maikurukite mecirie keri uria maguka gukorwo magiteithiriria a Kenya aria marorirwo ni mawira mao makorwo magicokereria mawira-ini ta mutugo undu ngikite ndaigua we yumiria na president ahuti na njira ndikiru ni uhoro wigie mishara andu maruga mishara ni minini na indi thogora wa muturire ni wa batirire mundu amukira ka mushara kanini nginya kire wina kio kit mucio aku ngihota kuhuna president amera kihonia kia maundu maya mothe kirari thiini wa gatiba ya bururi iria augaga ikorwo no garuruku nigetha andu makorwo na mieke itiganite mieke na miaramano ona makiria ya kuona mawira akira a Kenya riu mungikigwo ni mugaikinya handu muone ndeto yo ni yagirire then akauga hau no kihonia kinene gikauma kigi mishara ya ruti a wira kit akaundu kage hau tukwaretia ha maguta president ni arahinyiriria kuga andu mutige kuorota bururi kuorota thirikari mukiuga ati ndiramurora na irarekereria muongererwo thogora wa maguta auga atiriri thirikari nditiganirie andu na ni koretwo igiteithirira na kuruta mbeca iria cietagwo cia subsidy iria ikongerera akiuga ati ihinda riri maguta ma petro magiro gukorwo makiuma ciringi 173 no ende thirikari ni hanite ciringi 29 iria cia guteithiriria kwehereria mu Kenya murigo cio wa iguru na koguo ihinda-ini riri andu maragura maguta ma petro na ciringi 144 undu uria augite no wa guteithira kunyitirira mu Kenya niguo gutigira ati ndarahinyiririo na njira nene amu andu wengi ni mahutirio ni murimu wa COVID-19 na uhoro cio wa COVID no akorwo kiumira oho president akigeria gutariria maundu maria thirikari ikoretwo igikinyaniria niguo gutigira ati mu Kenya ndarahinyiririo na njira nene ni morito ma muturire maria makoretwo magithie na mbere na ni ukitiru tugiuka kurekereria ni ati ona president niguo ni agweta muno horo wigie andu aya ajua kari kana aruti a wira aya mari thiini wa ikiro cia thi na akigweta auga ati ona gutuika kuri no uritu munene muno tondu kuri kundu kuihutitio ta aruti a wira aya mendagia cuma nguru auga thirikari iri na mitaratara ya rire riri tihinda ria gute mwihoko ni amu bururi uri bara ya kugeri gukira na gukirio tonga waguo no togu agweta kuma ona andu kinya aria mathire mabururi-ini ma nanja gukorwo makirutira bururi wa Kenya wira agweta auga ati neite thirikari inyitete na nigutigirira ati niria kinyanira na njira igwete mothe kenda 10 ni ati riu ni gikunjo ni uhoro ni wainikirira na ndrona riu andu riu makiri mihango-ini ya gukorwo magikiinuka thutha igongona riri gukorwo gikiinikirira mathima kungwire kwao muci na andu ao a nyumba ni tutandikia mohoro to twagitinda twambite hema guku riu tucoke turike thiini wa barabara ingi tuharirie mohoro maya na njira ndikiru nigetha tuhote kumkinyiria mwiroreri witu imwe kwa imwe thiini wa mohoro maitu maria makurumirira ma inoro thaa imwe na inoro thithatu kit na kuma guko kiharo-ini kia Nyayo guko muci munene wa Nairobi Njoki Mwaro kuri studio nigetha tuthina mbere na mohoro macio mangi mara tuharirio ni andiki aitu a mohoro nie jetagwo Julius Kareithi wa munene na nie jetagwo Kate Muthoni na ngakoyo muyororeri uthina mbere gurumanira na ithwe amu ni tukorwo tugikurehera uhoro na njira ndaya o hamwe na mohoro mangi aria andiki aitu marathi na mbere kumatha miene tiganite kuma guko kiharo kia Nyayo Kate Muthoni ngagucokia kumwe na studio. Thank you muno Kate Muthoni na Julius Kareithi wa munene wira mwega muno warutika ku kiharo-ini kia Nyayo nginyagia haha igongona riri riagitirihiro ni ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa gukorwo uthiite na mbere na kwirorera kwa ihinda ritu kwamba kuhumuka oro hanini twamukire ndumiri cigano na cia wonjoria tugicokereria tuingire thiini wa mohoro ma Inoro miaraho nigetha tumenye mamwe ma maria mahanika hamwe na mangi mahanikite miena itiganite ya bururi. Ushirikiana kazini ni kujenga Kenya.